ma bishop na bishops aria mwigoko na ma reverend na ma apostle na ageni aria mukinyite ta Honorable Moses Kuria na incoming Kiambu Senator Koge. Mwathani Jesu arogocwo. Keithia yugo Mwathani Jesu akumio. Tukire gucakaithia family ino. Na andu mokite gucakaithia family matikaraga toria family maracakaya. Anatia Royce Kim. Uguo tukire kumacakaithia. Uguo witikire wero-ine inirado. Wero hoehi horahi. Wero-ine ne Mwathani ni na Mwathani. Uguo ndenda ukire na iguru twinire Ngai no ti mundu tukwina ni Ngai. No menye muthuri uyu hao komete na ngeina. No we no ine. We no horehi. We no celebrate. We no horire Mwathani ro twagwo kwa kuna iguru horire Mwathani witu wega. Wapi sasa na bigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Goja kidogo. Ndenda o maroho maitu mothe makoro me hamwe. Ni kugoca turenda kugoca. Na muthuri uyu ikarite haha ithanduku-ini riri ndangeina. No menye muthuri uyu ti undu wikite munene wa gutuma akome ithanduku-ini riri. Ati we onawe nduri undu wikite Ngai munene agiritie kuthi ithanduku-ini. Uguo mugoce ukimenyaga ni mihumu akuhete. Uguo twatwo kumukumia umukumie ta mundu wina mihumu na mundu ukire gucakaithia family ino tukire kunyitirira. Unyite na guoko otika genawe yebekwe ina mote yebaba kwa leo yetika genawe madena ine mote yebina na odaibia oyamuna yemana ni jwe tukadiga. Mwathani Jesu agocwo chikagwo magwaku guo tarocio gikanioete tekerera Mwathani mahua amuhurire mahua wega tagwa guo gwaku kukuki toya kukuki amuhurire kani rwega haya toya guo hore kiugo tareke celebrate Mwathani ni undu wa gukuhe mhumo. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Oya mkoma kuna iguru Ukena Ngai ukerana maguno. Riu wona mundu ndekuina murie thina waku niki na wina maguru meri. Itiguo na wina kano. Itiguo. Indarikia mukinya mukinya aigo. Yesu idani. Yedazo kamore. Ye baba ya gaebe ya namo.
Let's go.